mugakiaririria tondu ringi no gukiaririria uhoro ucio githirita o accident no kugutha ngari na ureti wega. KCB 033P ni matatu ya Latema Travel Sacco ya gutha ngari ya wahianyu ya gutha side mirror na mahana tamangi muhura. Uyu ti undu mwega koguo kindu kiria ako ni muranjigua no muke mwaranirie na wahianyu kana ugitware borithi no mwaranirie na wahianyu mumenye uria side mirror uria mugukirikia maundu macio. It is not right. Na tiwega kuhana ningi ta mungikihura mundu murakiuria mwana uria ungiki. This is totally wrong. All right. Ndirenda tuthie mwena uyu ungi na riu tha ici kiri kiria ndirenda gwika ndirenda tu gukuhe dagika 1 minute na tondu mundu ugwitwo Dominic atuthie mwena uria ungi ni ndona ni twaingira thiini wa mutambo wa Kameme TV. Ndugu yangu ningependa ukae standby na uangalia kamera, microphone ndio tuweze ako sawa. Ako sawa. Ndirenda twarie na mwanake wi haha all the way kuma Murang'a County tumenye ni atia no gicoka. Ndirenda tu ogukuririkania ati ndiroka kuheana andu ana 200,000 oya thimo yaku uguo woigire thiini wa M-Pesa. Account name kana M-Pesa paybill number ni 387846. Ndiroiga ki 387846 na akoni ogwikite uguo cokerithia chances yaku no irathie na mbere na kwiongerera. Ha account name andikaritwo Kameme, ha amount weka 100 shillings ukorwo wina chance ya kwihotanira 200,000 Kenya shillings muri andu ana abere joke aciangi atandatu tuketuma muramurite. Oho ngoririkanie ati kwina mundu gwitwo uhiki wa Eliza ni wa muthenya wa umuthi na nikuo no ngari ari ni muini wa kuria Nyeri County na Pastor Maina riu ku ni kuo riu kwina uhiki. Oasis of Pastor Maina no wakoria Oasis of Love Gilgil megukoro hana Food Gospel reception ni hari Teto Boys. Uguo ni ndarikia kirinyaga gucoka riu thie uhiki. All the best mundu gwitwo Eliza Wageshi. Thank you so much. Nidiroka riu kuheana ing'otore mwena urio ungi. Habari ya wewe ndugu yangu? Nzuri sana. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Anthony Muchiti. Anthony Muchiti. Yeah. All right. Na Anthony, sasa tumekuwa tukiongea na wewe, sasa tushakuwa marafiki kwa Facebook. Sasa Anthony, ni uliniambia unatafuta nani? Huo unatafuta nani? Tafuta mamangu. Mamako anaitwa nani? Elizabeth Wanja. Elizabeth Wanja. Nasa Elizabeth Wanja, mara ya mwisho kuonana ilikuwa when? Nilikuwa mdogo kabisa. Kama miaka mingapi hivi? Miaka 3. Miaka 3. Uliachiwa nani ama uliachwa kwa nani? Niliachwa na nyanya. Na shosho. Okay. Wapi uko? Kakamega. Kakamega. Place inaitwaje? Malinya. Malinya. Na Shinyaru ni wapi? Shinyaru iko tu huko ama Shinyaru? Iko tu huko, natoka Shikaragalo naenda. Shikaragalo naenda Shinyaru. Haya Shinyaru. All right. Na sasa si huko ndo tunasalimiana uliho? Uli Muramu? Uli Muramu. Uli Muramu. Nikikuuliza uliho na wewe unasema ndeho, ndi Muramu ya. Ndeho ndi Muramu. Haya, sasa karibu sana na tuendelee. Sasa mama umeniambia anaitwa Wanja. Elizabeth Wanja. Elizabeth Wanja. Ndio. Wanja. Alikuwa ameolewa na mzee anaitwa nani? Festus. Festus nani? Murega. Murega. Sasa alizaa watoto wangapi huyu Wanja? Ni mimi ndio first born wake, alafu kuna sister yangu alienda naye. Sister yako alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Pipiana Imesa. Pipiana. Ndio. Imesa. Imesa. Na sasa wewe ulizaliwa mwaka gani? Mimi.
2002. Na umepata ID ama Bado. sasa ndio utashughulikia? Bado sijaanza kushughulikia. Alright. Sasa maisha imekuwaje bila mama from age 3 years hivyo? Watoto wanaitana mama, wewe uitani mama. Maisha imekuwa namna gani? Mimi nimeishi tu na nyanya. Wewe tu unaangalia wale watoto wengine wanaitana mama, wewe unashinda kwani iko namna gani? Ndio. Lakini tu umekuwa ukijitia moyo. Ndio. Sasa wakati ulijua hasa wewe uliambiwa kuna mtu ulikuwa unaita mama huko nyumbani? Mama. Kuna mtu ulikuwa unaita mama? Tena ukagundua ya kwamba huyu si mama yako? Nilikuwa naishi sana na aunti yangu. Ndio nilikuwa naita mama. Sasa ulijua sasa ukajua sasa huyu si mama. Ukajua kuna mama sasa ule sasa halisi. Sasa ushawaiuliza baba mahali mama ametoka? Baba ni mai muuliza. Akakwambia? Ushaimuomba kupeleka mahali mama yuko ama ushaimwambia? Nishaimwambia. Akakwambiaje? Alikataa. Akasema aje? Hakusema kitu, alikataa tu yake. Akakwambia hiyo maneno wewe hataki. Okay. Sasa ukasema wakati utakuwa mkubwa utatafuta mama. Sasa umeanza safari ya kutafuta mama. Ndio nimeanza kumtafuta. Na unatamani kumuona mama. Ndio. Alright. Nani mwingine ungependa kuona? Nani mwingine unatamaningi kuona? Hiyo sister yangu. Okay. Your sister. Ndio. Huyu ambaye anaitwa Pipiana. Pipiana. Unaweza mkumbuka? Alikuwa mdogo kabisa. Alikuwa mdogo kabisa. Alright. Haya. Sasa ningependa tu baba anajua umekuja huku? Ajui. Alright. Na sasa uliniambia unaishi Murang'a wapi? Makuyu. Unafanya kazi gani huko? Sifanyi kazi, naishi tu na kuzo yangu. Your cousin? Wa upande wa mama wa baba? Upande wa baba. Yeye anafanya kazi huko. Anafanya kazi, sasa tunaishi naye. Alright. Sasa ningependa tu nilikuwa nataka tu anza hiyo story tena. Na nikupatie nafasi, ningependa tu angalie pale. Utazame ile kamera, uwaita wale ambao na nakumbuka uliomba, si ndio? Tuliomba, si ndio? Wakati ulikuwa hapa. Naomba tu utazame ile kamera uweze kuwaita wazazi au yule ambaye ungependa kumuona. Mamangu Elizabeth Wanja na Pipiana Emesa. Niko hapa Kameme TV na natafuta, ningependa kuwaona, mkuje tukutane ili tuonane, sababu ni siku mingi sana. Mnipatie nafasi tukutane. Nawaambia unawapenda. Nawapenda sana kabisa. Nataka niwaone kwa sababu ni siku mingi sana. Na Mungu atuwezeshe tukakutane. Alright. Sasa nikuulize. Ndio. Ukiwapata utasikiaje? Utafurahia. Siku ile utawapata. Utafurahia sana. Utafurahia sana. Alright. Ndio. Haya, sasa Jenga. Ningeenda tu uende uandike kwanza ile namba, uandikishe vizuri. Alafu unipatie namba nyingine yenye ninaweza nikakufikia kama sijakupata na hiyo yako. Ndio. Si ndio? Ndio. Utafanya hiyo? Ndio. Sawa. Haya, ubarikiwe. Ndio. Utafuata huyu jamaa anaitwa Jenga, atakuonesha vile utatoka. Uende pale, atakuonesha ni wapi. Ndio. Aya, thank you so much. Tuena mudu ugwitwo uliniambia usi nini Festus. Huyu ni nini? Anthony Mchiti. Tuko na Mchiti hapa na nikimu wanawe na Mchiti. Hebu ngoja kidogo. Mchiti, una mkombero ni nini? Mkombe. Mkombe ni mmea ingine tu nasaidia homa. Ni ya homa. Juu nimeona Jenga akiwa nayo. Wakiwa na huyu kijana wanatafuna. Kwa hivyo ni ya homa.
Okay, sawa sawa. Ndio. Nilikuwa nataka kujua ni ya nini. Asante sana. Mfuate. Ucio ni mundu ugwitwo Muchiti. Nigwendaga anjire nyamu ino ici iratanukagwo ni ajenga mukobero mena maina ni cia muthemba uriku. Nderwo ni cia homa. Ni sawa. Ni mageretie kuhe no ni ngakorwo ndi ngarega tondu ndingienda kuria kindu itoe ni kia wira uriku no ndakirwo ni cia homa na nie ndi na homa. Ra gutuma imwe kwa imwe na yes riu jenga ndureke nyambe he andu ing'otore githe tiguo jenga ni ndureke nyambe he andu ing'otore ngwirite woingire theinie wa M-Pesa paybill number 387846 M-Pesa paybill number 387846 na riu ni andu maraheo ing'otore ciao na ndirenda riu wikigana riaku hau riu thaici ukorwo wi umwe wa aria megukorwo makiona ing'otore bas riu imwe kwa imwe mundu gwitwo na ni mwari wa ithe witu niwe gukorwo wa mbere. Alright. Na he ageni akwa moka kwenda mundu gwitwo Chala wambe omonanie niguo tucoke twike uguo ndirenda gwika. Alright. Na ageni akwa ni makinyite me guku aria gwetereire. Hello? Wanjiru? Yes. We mwega? Ni kwega muno. Oni ndagitari wa njanjo wa kurokera. Ngai uhora wa Man Nyari. Ni kwega muno. Niguo nyendete tũrũgarĩ reo. Riu we witagwo Miriam Wanjiru Mwaura? Ii nĩ niĩ. No we cie ndamenya maritwa maku mothe uguo atia? Ni ngũgĩikĩtie ngũgĩthakĩte. Ii nĩ ngũthakĩte gwa 3870. Wiku? Ndĩ Karagita. Karagita? Urutaga wĩra ũrĩkũ? Urutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ kũrĩma nĩmaga waru na mboga. Riu wona atambia cigana muthenya? 300. 300? Nĩ wĩciragia gwĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩona mbia? Ingĩenda kũiga gũkomboraga mĩgũnda yakwa. Riu ũngĩenda ta mbia cigana riu gũkombora mũgũnda? Ndĩna 100 no cigane. Riu koguo kwendaga 100? Ĩni. Aya, riu ri cingĩũka 200 ũngĩka atĩa? Ngai. Riu no ũhote kũrora thimũ yaku? Riu na njĩra nguhĩ kamũiria ũrorete rĩ ndenda gũkwĩra congratulations na mbeca icio ũhũthĩre wega. Ũhũthĩre wega nĩguo next year ihinda ta rĩrĩ ũgakorwo wĩ millionaire. Thank you. Ngai akũrathime. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũthaka rĩngĩ? Ndingĩtigithĩria. Githĩ tiguo? Ngĩtũrĩte thakĩte na ndĩndakua ngoro. Alright, si gũka in beat tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ. 150 nĩ njũĩ hena 150 na ingĩ cioka ciringi 50,000. Ũngĩra Ngai atĩa? Thank you. Thank you so much, Ngai akwende. Alright, renda ũcio rĩu nĩ Wanjiru na ing'otore ciake thĩinĩ wa 387846 nĩ ciaingĩra ciringi 200,000 na mathiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Mbogua na mũndũ ũgwĩtwo Lucy Mburu na ũcio ũngĩ egwĩtwo Anastasia Mugure o mũndũ 200,000 nĩ harĩa itangĩhota kũmahũrĩra othe. Alright, tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Haya. Nderwo nĩ akũhũrĩra. Maũndũ nĩ mega. Alright, sawa sawa. Thank you so much mwene ngari iyo ya Latema nĩ njũĩ no kaũndũ nĩ ahũrĩra wahianyu. Thank you so much, you are a gentleman. Haya, Dhahabu Land Limited marakuhe broti na thogora wa ciringi 170 kũrĩa na Nyuki Sky Gardens. Mĩgũnda ĩno ĩrigicĩirio nĩ mĩkawa ta Segera Olpajeta na nĩ kũndũ kwega ũngĩaka holiday homes ona wĩige mũgũnda ũyũ no wake ona mũciĩ waku wa gũikara tondũ nĩ gated community maĩ na thitima cikĩrĩ kuo. Gũkũ nĩ kilomita nini kuma Nanyuki town. Ũgendi ũracoka mwena wa Nanyuki
na koguo ndirenda gugutuma kuo kwa Dhahabu Land Limited na kwina discount ya thiguku mugunda ni 170 no discount ya thiguku yahota guka ciringi 130 ndika ni hingirwo discount hiyo tengera hura namba eno 0707 177 177 0707 177 177 we nawe uthukumagira riũa-inĩ mũndũ ndarĩagira mbeca riũa-inĩ ndĩrenda gũgũtũma hĩndĩ ĩno ya thigũkũ kũrĩa gwĩtagwo White Sands Hotel kuria kwina maundu mega swimming pool room ni njaga ciina DSTV na ciina wifi no korwo kiruta wira ciana ciaku ni well catered for kwina nginya games cia ciana guku ni kundu kwega gwa kuhuruka hamwe na family na ni kuria Mombasani na agekorwo waigua ndeto eno guku gwa Kameme kayo ka muingi you will be given a discount hura namba 0781 500 400 0781 500 400 twende kazi na tuthie mwena uri ungi Manchalo oho itanathie tondu draw ya muthenya wa umuthi ni guthira irathira ndirenda gukuririkania ati twina shiringi twina nduthi na twina Hilux ndirenda woe thimu yaku uingire theinie wa how low uthie 777892 account name abiririe na kiugo pick up ucoke wikire bid yaku rumanirie na shiringi 40 bas ucoke wikire pin yaku watumirwo message ati your bid is currently most unique umenye weru uranungira bikafu ya Hilux na Hilux ni ukureherwo ni gachari gaka gegwitwo gitagwo ku ni ekuo ka gym gym rehe bikafu uguo tondu Saturday Pro Box Saturday ni Hilux pick up fanya mambo tuthie mwena uri ungi yake ageni yakwa makiri ha na riu ndira tumage tugu mugeithia ciarira-ini kana cia moko muriega tamagaicio itina kinya muriega kwega uhoro waku wega witagwo tagwo Elizabeth Wanja kuma ku witu ni gatundu kiganjo no rutikana na ikuru tiga itherũ kwanyu ni gatundu kiganjo haya ni danyita haya tanani akire gwitu akire gatundu ire ya nothi riu gatukuyu na ni tukaga riu kugura mbembe ku hindi mwe na kibui no kigonje twagwitigirite ni watigire gwitigirwo ni gwatigire kiganjo andu ni mamiragio mara anytime maragagwo muno andu acio moraganaga no matoire ni makuire mutire mundu moru ndaturaga no riu ugikiumagara giumagara wathire ku mwana bitu ndekire uguo ndarikia class 8 ri ndiathire na mbere secondary ngiona reke mathina maria mari mucii ri ngiona reke thie ngethe wira ni ndathire Thika ndathie Thika ri ndarutire wira na ndatwaraga iria handu rucini muthenya umwe kure ndatwaraga iria ri ndathire tukiheo cai tukinyua cai no haria ndacokire haria ndacokire gukirira ri ndekorire ndika nyumba ka nyeki ngai ku ndiamenyaga nginya niku riu ni ndaikarangire ngiikara niguo ndamenyire ndi kundu gwitagwo Kakamega abotige withika watwara iria wacoka waikora kanyumba ka nyeki ndekorire kanyumba ka nyeki Kakamega thutha wa thiku cigana kana ndungimenya ona ndiyo ni thiku cigana kanyumba ka nyeki kwi mundu riria ndokirire ri ndakorire mundu atwaruta wira nake ri niwe ndakorire ngiona okay riu agicoka agikwira guku niku riu niguo acokirie akinjira guku ni Kakamega no ri ikaraga guku hingiirwo ngai riu ndaturaga kuu hingiritwo tamburi ni ukuheo gya kuria rimwe ndaheagwo na rimwe ngaimwo tondu na ndiumaga nja nginya kioro ndathiaga hau aigite mukibe ngathiagira kioro riu ndendaga kuhe irio muno tondu niona ndiramunogia ni guthi guita kioro yukani muraigua horo ricio uri hana tando turi mwena uria ngai niguo gucoka kuthia atia riu niguo ndacokire ndaikara kuu ri ni ndaheirwo kana ndaheo kana ri ndiarekagwo nginya nyume nginya kiriniki ndiathire uria mundu athia tondu ona ndari munini ndari na miaka 15 tondu ni ukugia mwana
Ndari na mĩaka 15. Riu na njira nguhi ugituika mutumia wake. Ngĩtuĩka rĩu mũtumia kĩa hinya. Rĩu ndatuĩka mũtumia kĩa hinya ndiathire nginya kiriniki. Ndaikaraga kũu ngĩhererwo mwana mũciĩ. Wa mbere. Ngĩheo kahĩĩ. Ketagwo atia? Ketagwo Abbott Mjiti. Etagwo Abbott Mjiti. Mjiti. Ndaheo kana kau rĩ. Hĩndĩ ndĩ mũciĩ rĩ nĩguokaga mũtumia. Agĩũka na kanyũi akĩnenga na he kĩndũ ekĩraga akĩnenga moko na kũgũrũ. Agekĩra ndi nĩ ndũ ekĩraga. Ngai. Akũrengaga hĩndĩ ciothe kana? Nĩanengire maita maigana ũna. Ngai mwathani. Okay. Nĩguo gũcoka gũthiĩ atia? Rĩu ngĩikara kũu. Rĩu nĩ ũkwambĩrĩria rĩu gwĩtĩkĩria rĩu kuma nja hanini? Aca ndikuma nĩ ngũikara. Ndetĩkĩririo kuma ndaheo kana gaka kairĩtu. Makiona rĩu anga ndingĩhota ona ndingĩmenya njĩra. Tondũ ona ndi ũrĩa ndokire kũu. Ndiwe ndathire kũu. Kana gaka kairĩtu rĩu karĩ kũ? Gaka twĩna kwa. Gaka? Rĩu ta njĩra gũcoka ume kuga atĩa? Rĩu nĩndacokire gĩikara no ndanjia kuma rĩu ndaheo gaka ndanjia kuma. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ ngiuma ũguo ngĩoya mwana ũyũ mũnini. Ũcio ũngĩ ngĩmũtiga hau he cũcũ ũcio wa kũu. Ngĩmwĩra ndathiĩ kiriniki. Rĩu nĩguo ndathire na kũu kambĩ. Tondũ ndonetio nĩ mũtumia ũrĩa ingĩthiĩ na mũtumia onaga ũrĩa ndĩrateceka ũrĩa ndĩrahũrwo marĩa ndĩragerera. Akĩnjĩra ũrĩa ingĩthiĩ. Rĩu tondũ ndiarĩ ona ciringi ndathire ngĩrũgamia ngari. Ndiarĩ fare. Rĩu rĩrĩa ndaheire tani boy ũcio story ũrĩa kũhana rĩ ndandĩhirie ngari. Ngĩmwĩra nĩ kũrĩ tata witũ ũkoragwo Rũngai na Ikuru. Rĩu nĩguo athire akĩnjiga Sariga. Akĩnjĩra rĩu aingĩra na njĩra ĩno rĩ nĩ ũgũthiĩ ũrĩrĩrie gwa tata wanyu. Niĩ nĩndathire ngĩkora tata nake nĩ mathamire. Mũsamaria amwe makĩnjĩra tondũ rĩu nĩ gũtuku rĩ ũkangũhe gwa gũkoma ngĩkũhea nguo ya gũcenjia tondũ ona ndiarĩ na nguo ya gũcenjia. Na ngĩheo nginya nguo ya mwana ya gwĩkĩra. Tondũ ndiarĩ kĩndũ. Ngĩrara gwake. Rĩu rĩu acokire akĩetha namba ya tata. Aikaraga Kangemi, sister ya mami. Nĩguo ahũrĩirwo akĩrwo mwana ũrĩa worire rĩ nĩoneka negũkũ. Rĩu nĩguo tata okire akĩnjoya akĩndwara mũciĩ. Tũgĩthiĩ tũgĩkora mami me kanitha-inĩ kwarĩ mũthenya wa Sunday. Na tũgĩkora nĩ niĩ mekũhoyagĩra. Rĩu ndathire gĩkĩhanĩka tarĩ kĩama. Ngĩthi kanitha-inĩ. Rĩu ngĩinũka gwitũ. Ũkĩinũka kwanyu? Rĩu ndianacokire na kũu tondũ nderagwo mwana waku ndangĩkuo. Mwana waku ndangĩkuo? Ngĩhũrwo nĩ nderagwo ũguo. Na koguo mũtũrĩre waku warĩ wa kĩrĩa? Warĩ wa maithori. Okay. Rĩu rĩ kairĩtu ũgĩkĩrerera? Airĩtu ngĩrerera ngĩra Ngai angĩgateithia tuone na mwana ũcio ũngĩ rĩ nĩmũkonana. Nĩtũkonana nĩngakena. No rĩu Ngai nĩagũteithĩtie nĩ ũthiĩte na mbere na rĩu ndũrĩte hoete na kũhona ngoro. Ngai akĩrĩ mwega. Na wacokire gũkĩgĩa na family ĩngĩ? Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu wĩna twana tũngĩ tũigana? Rĩna twana tũngĩ tũtatũ. Twana tũngĩ tũtatũ. Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu kana gaku ũkĩra Ngai rĩrĩa gageka atĩ? Rĩrĩa agateithia. Tondũ gũthi kũu ningĩ ngũthi rĩngĩ ndonire ndacoka kũu rĩngĩ ngũthi ningĩ ona kana njũragwo. Alright. Kaba kĩheo nĩ muoyo. Na ndĩrenda kũmũririkania we mwĩna mũgũkĩte nao? Twĩna mami na cousin yakwa. Mwĩna mami na cousin yaku? Mami na cousin. Koguo mũrĩ andũ aigana? Tũrĩ ana ithuothe. Mũrĩ ana inyuothe? Ndĩrenda kũmũhe shopping vouchers. Ndĩrenda kũmũtuga cia Naivas. Oya 2,200. Nona ũrĩa Ngai okaga? 2,200. Rĩu ndiĩ kana ũgũthiĩ atĩa? Nĩngũmũne wamba ũnyite. Nĩwe ĩno. Rĩu ti hega. Yandĩkĩtwo atĩa? Gift voucher. Ya kuma kũ? Supermarket ĩrĩkũ? Naivas. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ ya nengera kana nĩ gegũthiĩ kuoya indo iria mekuoya. Ĩno ũigire cũcũ. Ĩno ũigire iyo cousin. Ĩno he mũndũ ũngĩ ngũigĩra.
ikare haha uretiguo na ndĩrenda gũkũririkania we mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa tabarĩra ya njanjo rĩu haũlũ ĩnyithanĩte na Naivas rĩu kwĩna shopping voucher ya ciringi 50,000 ĩno ni 50,000 Kenya shillings ĩno no wĩke shopping mwaka mũgima ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩke rĩu ndĩrenda we ũkũingĩra ũguo ũkũingĩra kĩrĩa nĩguo woe shopping voucher ĩno ũkũingĩra thĩinĩ wa haũlũ 777,892 account name andĩka voucher ucoke wikire bid ukwandika kiugo shopping ucoke utume wandike bid yaku ucoke wikire ciringi 20 ukorwo na shopping voucher ya ciringi 50,000 na riu cia mbere ni ndamba ndanengera ya mambe maigue wega ni tondu thigo kwikuo my sister ino we ti yaku ino we my sister sasa Poa. Sasa unatamaningi kuona brother yako? Anaitwa nani? Ama uwezi kumbuka? Kale kanini? Kale kanini aina meri. Oh, all right. All right. Na eno ni ndeto ya kieha na jugaga mundu ndukanambe gutwira mundu undu atambite kumenya kurathi atia. Kana tiguo nyikai iri tugageta gwatia? Lucy. Lucy bate. Lucy bate. Bate. No ukiuma kule geta gwatia? Bibiana. Bibiana u. Gaita. Okay. Ndio sisi ugacenjie ni undu wa kuraga. Ngiona ndaka maundu maria makuria. Na ni niguo gukiuga. Ngutaka kuga ungikona mutumia to uyu kana mundu wothe agere undu ekite undu fulani ndukanabe kumutwira aba omenye kihumo kia undu uyu nwaigwa mutumia uyu ekuma agathie gutwara iria agacoka agekora kanyumba-ini ka nyeki okuria Kakamega. It's very sad. No Ngai witu ni amuhonoketie eguku na ndĩrenda tu okuga Ngai uria umwikite maundu mega ucio niwe tuguturira na auction ya nduthi ni yahingwo na riu ndĩrenda tu wĩingĩre thĩinĩ o hau thĩinĩ wa haũlũ wĩgũrĩre voucher shopping voucher ya 50,000 Kenya shillings 50,000 undu uria gwika kuingira hau 777,892 account name andika shopping ucoke urumaniri na bid yaku ukwenda kugura voucher no bea cigana wandike ucoke riu wi ha amount wikire ciringi 20 oguo tu ciringi 20 bas the Hubland Limited riu ndenda gukunengera namba cio mugunda wa Nanyuki Sky Gardens mugunda thiini wa gated community mai na thitima ciekuo na ni kilomita nini kuma na Nanyuki town ura 0707 177 177 all right riu ndirenda ndirenda tuthie imwe kwa imwe ginya kuria kundu gugwitwo kwa mbeca tondu mbeca nicio ndĩrenda tũrĩkie nacio ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 387846 wĩkĩra igana rĩaku in the next few minutes mbeca ciaku iroka narua ndĩrenda ndeherwo mũndũ gwĩtwo Wini ndehera ageni akwa oro rĩu nĩguo tũthiĩ ona mbere Win Jaga na ihenya ngwĩciria ni araigua ndehere ageni akwa na successful bidder ona ketwabe tumwanurire thimu oro rĩu Jega channel ekira nyamu icio hau coke unengere all right na riu gavucha kau ukukua kina kiwe hena tuindo kwenda gavucha kau ndakunengera ri na wegithe ndu wa Naikuru Naikuru ni kuri kiria ni kuri Naivas ni kuri uguthie riu Naivas ya Naikuru ukwenda riu ndehe tuindo turia ukigira also had highly exalted him and given him a name which is a Isaac Nganga
1.50 daily. Of every name. Isaac Nganga. Yes, sir. We mwega. Iri mwega muno. Ndagitari wa jajo ni uyu. Okay. Riu kwanyu niku? Ni Eldoret. Eldoret. Aya, riu sasa nditokakiira nduthi. We niwe successful bidder. Thank you. Amen. Ucio ni mundu ugwitwo Isaac Nganga from Eldoret. No gicoka ndenda ukunengera mweke wa kwigurira kindu gigwitwo voucher 50,000 worth thiini wa Naivas ya 50,000 ukuingira o hau ha M-Pesa paybill number 77892 account name andikaritwa shopping ucoke urumaniririe na bid yaku urekero bid yaku ucoke wikire gibau eno voucher eno uranengerwo wikare nayo no ukue TV no ukue fridge no ukue indo iria ciothe ungienda thiini wa Naivas. All right, thank you so much. Mwena uyu ungi ndirenda nengerwo microphone yakwa kuria ithire. All right, maitu my sister. Yes. Riu ri ni kindu kia mbere ngwenda gukwira pole. Kindu kia mbere ndira gukwira pole ni undu wa maundu macio makuhandikiire ringi aya gukorwo ringi uyahaya gukorwo ringi nduri wona mundu wa gukwira pole ni ndakwira pole ni undu wa maundu macio na ngwire Ngai ni mwega Ni mwega. ithe tiguo na thiini waku no gukoima andu abata muturire-ini ithe tiguo riu anjira ati wendaga kuona u Mwana ucio ndatigite. mwana ucio watigite na riu ri ni wirega ithe wa mwana ucio ona ndowe kwao ni ona ni kura we worire muthuri ucio thiini wa ngoro yaku wana muohera ndamurekeire mwamurekeire katakirikio nake Ngai aguthi na mbere na gukurathima ndona ura wi sawa ndera wini tucoke thutha niguo mutumia uyu warugame ndetigwo niguo na giti kiu gicokio thutha mundu gwitwo wini my brother yes habari ya wewe Nzuri sana. Ningependa tu ulikuwa uniambie tu ulikuwa unataka mama anaitwa nani? Elizabeth Wanja. Elizabeth Wanja. Mara ya mwisho kumuona ulikuwa unatoshana aje? Kwa mdogo. Mdogo kabisa. Sasa kuna wamama nataka niwaite, unaweza tambua mama yenu? Ni ngumu Simjui hata sura. Umjui hata sura. Ni miaka mingi. Nipenda tu usimame. We uratwirorera thiini wa tabarira ya njanjo nguririkanie ati guku ni gwa Kameme kayuka muingi na uliniambia unaishi Murang'a Sasa nataka nikupatie e-shopping voucher ni ya 2000 Ukienda mahali kuna Naivas uende ufanye shopping. Naivas wameamua pamoja na hii haulo wawanunulia sikukuu. Nyinyi wageni wangu. Nataka uiweke kwa mfuko kwa maana kuna maneno nataka tufanye. Weka kwa mfuko haraka haraka. Na shopping nyamuyo ni ya muthuri so ukumbuke ni yako, si ndio? Ndio. All right. Wini mnegera muthuri ucio microphone. All right. Haya ndugu yangu. Ndio. Ndio. Hiyo mic ni. Hebu weka hapa kwa mdomo. Yes, unanisikia? Ndio. Nyamuyo kana hiyo mic ni. Hebu weka hapa kwa mdomo. Yes, unanisikia? Kakureso kila kwa. Ni TV, sorry. All right, ampatia. Tuthiete oro wega. Gwishiria uliniambia unaitwa nani? Anthony Muchiti. Ndio. Sasa maitu wa microphone hiyo na ihenya. Mwana uri ukoretwo gietha ri? Mwana ni bioyo. Tamuria takwate. Unaitwa nani? Anthony Muchiti. Maitu. Leo uri nengera na microphone hiyo. Haya, nani wajira getakwate? Lucy. Lucy Bate. Lucy? No, your brother is here. Muulize naitwa nani?
Anthony Muchiti. Lucy, tukigeithie your brother yucio hau uguo ndana muke welcome brother yanyu nikie maitho ona kuma ria ona riria ena muhathi oro uguo ni tondu mwana ucio ndari akuona nyina wa wanja ni njui we ikara hakuhi na mwana waku. All right, na Ngai akĩrĩ o mwega. Anton. Yes. Sasa simama ndo huyu sasa. Ndio. Nyina wa Anthony. Huo ndio ukihana. Sasa ulikuwa unasema unatamani kuona mama. Ndio. Hebu mwambie chenye ungependa kumwambia sasa hivi. Mwambie. Mama, nimefurahia sana kupata. Nashukuru Mungu sana. Asante sana Mungu kwa kila jambo, na nashukuru sana watu wa Kameme kwa kunisaidia, na Mungu awabariki. Nafurahia sana kuona. Niko na furaha tele kabisa. Asante sana. Na ukumwira atia muruguo? Anjirire Ngai ni wega. Maria ndagereire manejera Ngai angikatuonithania ni ngamucokeria ngatho. Anjirire Ngai ni wega. Mwire tondu we hau ira Ngai ni wega. Thengio Ngai. Kuruta kuna ni kinya haria unginyete nginya thaa ici. Niguo. Thengio Ngai. Niguo. All right. Ucio niwe mundu ugwitwo Anthony Muchiti, na mena nyina hau na ga sister gake ni njui ni kumaka o eri mamaka tondu gutiri mundu ukumenyaga uria gugucoka kurithie, no Ngai akiri mwega. Na he undu ndakwira ati hindi ria yothe ungigakora mundu agika kiundu kana agereire kana agika kiundu fulani, ndukanambe kumutuera ni tondu yaya gukorwo mundu ucio he maundu agereire na maundu agereire na gutiri mundu oi. All right, ni hakwa ndirenda kuga Ngai ni mwega,